Mũrimũ wa COVID-19 o rĩngĩ nĩ ũtunyĩte tĩri wa Kenya, ũmwe wa ciana ciaguo ũratũgĩrĩtio ta mũndũ ũrarĩ na kĩheo kĩa mwanya gĩa ũtongoria, mũtungatĩri Peter Kariuki wa Kania. Kuma mwaka-inĩ wa 2015, mũtungatĩri Kania nĩwe ũrarĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ga ũtongoria wa kanitha wa PCEA, agĩikarĩra gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa kanitha ũyũ, kĩrĩa kĩuge mũnene matũ-inĩ ma bata ma kanitha na ũtongoria-inĩ wa parish 56. Ndwari yake ĩrarĩ COVID-19 related issues, tondũ nĩathimirwo na agĩtuĩka positive, na kuma hau agĩtwarwo thibitarĩ na nĩaikarĩte kuo, agathiĩ through HDU, agathiĩ ICU, na no tũrahoyaga nĩgetha acokerere bũrũri ũyũ witũ. Koguo nĩaikarĩte thibitarĩ almost a month kũu, kana more than a month kũu Nairobi Hospital. Mũtungatĩri Kania aratungataga mwaka-inĩ wake wa mũthia thutha wa kĩgomano kĩa 22 gĩa ũtongoria wa kanitha ũyũ, kĩrĩa gĩatabanirio mweri-inĩ wa gatano kwamũra mũtungatĩri Robert Waihenya ta mwandĩki mũnene mwerũ, ũrĩa wakindĩrirwo nĩ moderator Julius Mwamba. Kĩgomano gĩkĩ gĩatabanirio na njĩra ya ũmemerekia wa rũrenda, itemi-inĩ rĩa gũthingatithia mawatho ma kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Igongona-inĩ o rĩu, mũtungatĩri Paul Mwangi wa Kariuki erĩgĩrĩirwo kuoya gĩturwa kĩa mũnini wa mwandĩki mũnene. Reverend Kania nĩatungatĩte kanitha ũyũ na njĩra ya kwĩheana, njĩra ya mahoya, na agakorwo very passionate kwĩ wĩra ũcio ararutaga. Ararĩ a very committed brother na mũira wa Jesu Kristo, na ningĩ kanitha wĩna ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũheana ndungata yake Kania mĩaka ĩyo aratungatĩte, kana ĩkarĩte thĩ ĩno mĩaka 54. President Uhuru Kenyatta acakaĩte mũtungatĩri Kania ta njamba ya kũhũranĩra ndini ya ũkristiano, ũrĩa ũrutĩte wĩra wake wa mwanya wa gũkũria kanitha. Mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ mũtungatĩri Kania nĩ mũndũ ũrarĩ na ũtongoria wa mwanya na ũrataũkĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa arahũthĩrire kũhonia ngoro cia andũ aingĩ arĩa aratungatagĩra. Mũico-inĩ nĩ ararĩ hathurwo gũtuĩka patron wa Criminology Fellowship thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩo rĩu gĩturwa kĩa mũico kĩrĩa arathurĩtwo ta Secretary General, agacoka andũ ana hau nja a Criminology makamuona na makona ũtongoria wake na makamũthura gũtuĩka patroni wao. Ndigetigĩre kũthimwo, tondũ andũ aingĩ nĩ maretigĩra kũthimwo, ama mareciria it is very painful. Ndĩrenda kũmera it is not painful to be tested. Anytime one is called to be tested, let him appear there. Number 2, let us talk of COVID-19 as a threat to our society, because it is really a threat to this society. Peter Kariuki Kania amũrirwo ta mũtungatĩri mwaka-inĩ wa 1997 na anatungata parish-inĩ itiganĩte cia kanitha wa PCEA kaũntĩ-inĩ itiganĩte. Mbere ya kũiyũkia gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa kanitha ũyũ, arĩ director wa rũhonge rwa PCMF. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.